Tondu agutukinyiriria mahinda maya tuna kama mwaura rucini rwa muthe no tukwa tugetirithania nake cigie njuke muhunga irwa nigetha tukimenya ni mariko maya makoretwo magithie na mbere weekend ni mariko maya mekirirwo ritu ngatheti-ini citu gikama yes kihumu sana kwero ati ni ngatho na ngagicokia ngatho ni uragurire tha njeru na ngona Ngai ni agikite maundu mega onayo kuma ni twanjaneirie nae ni raikarite muno tondu karacia uitionanagia ni kuraga na ngagicokia ngatho ni undu woguo na ni ndi mundu murathime mundu warahurwo ni Jehova ari na mihumu kwarahuka ni Ngai na ti undu wa hinya witu kana uhoti witu no ni undu wa tha ciake utugi wake na roho wake na agakorwo na gitumi kiria giatuma mwiroreri nie nawe tuone muthenya wa umuthi na kiria kiega muno ni guikara tuwi ati Ngai na mubango mwega iguru rigie muturire witu ata personal level wi mundu kiumbe wita family ona wita bururi ona aria murutithanagia wira nao o mundu ari na itemi riake riria aranyita muturire-ini waku bata ni tuheane itio na tukona Ngai akiruta wira njuge muthenya wa umuthi he report ndi kana ni rirekirwo muhuri makitie muno he muiritu uraingirire KRA ati kimitambo niguo mitandao iraiga ndie kana ni horo muhure ki mukonde 21 ni tisiringi 21 ti magana meri ma 10 ngiri 21 ti ngiri 21 ona ti ngiri magana meri ma 10 kurathi atia aya ti milioni 21 in fact kuratuika ni bilioni 21 you can't be serious na igatuika transfer to various accounts at the head of department ya intelligence kuria KRA no orarealize ni rathie you can't be serious riu ri ni ndi na kiuria kihumo bilioni 21 kau niko kaundu karia ke iguru muno ihinda riri na ni uraririkana kiumia kihituku ri mitambo ni ya ino ya thogwo ri tutiramenya kana ni hau no he hindi mitambo ya thogwo kinya ya mpesa na twero gutiri undu muhitanu na nie ndi na thiori igiri itiganite there might be an external force that one I agree na ja no to mwake korwo ni aya matwitaga aya yunani macia Sudan ni mundu uramenyire Sudan ni raragia uru ngiciria ndakwira ni thiori ya mbere ni mundu uronire Sudan ni raragia uru irahitukira kuria Sudan-ini thiori yake no ikorwo ni an outside force. Number 2 no ukorwo ni an insider job akorwo ni mundu uria guku Kenya ri ni kuri andu maikaraga thi niguo macore na siasa ni muthako na otoria siasa ari muthako ona biashara ni muthako tondu ina way o the other biashara ni uici uria mwitikirie ni thirikari tondu wake aiye niguo no uici mwitikirie ni thirikari mundu angithie China na ndiraiga gikombe giki ndaheo cai-ini gia China agure gikombe giki ciringi 10 no akwenderie ciringi 100 tondu thirikari ndina kimurio raguraga ati koguo ni kuonania mbeca icio wongerera no wandunya no ni witikirite uri thirikari kundunya hatiri na bara yani biashara ndihuragirwo mite iguru uguo niguo ndirenda kumina ngakiona atiriri maybe in a way or the other kihumo he mundu urenda gutukiria kanyamu na kuhitukira mitandao eyo no ukaigua atiriri he hathara turatara umuthi uyu no turegane na maundu maingi na Owaro with all due respect tondu ndi rungu wake ri tondu ICT niwe tuhea madaraka ma kwaria ri Owaro in a way or the other no atwire maundu maingi no he kahathara turatarire in terms of transaction iria tungira transact na wakeri ri no ukorwo he guoko kuraingirire hana no igwo gwa KRA kure kuwirwo tutire sure riu no ukorwo atiriri this is my own opinion na ni twagirwo ni gu protect tondu angikorwo ni makindu kimwe kia hutio thirikari ya hutio ira affect honge cia andu kiumbe na ka affect honge ciothe cia thirikari ni twagirirwo ni ku up our game our safety ri ni gukorwo na manyamu metagwa ma firewall maingi muno no no wega twi create tondu ni kuri expert thiini wa uici gutuikaga ati kwi mundu uigiraga thiini wa university
akaingira na akahota kumenya kigeranio ria gitungitwo ona maita maingi ni wonaga ati kigeranio ni kiraiyo muno na andu ni manyitire nyingi muno ati kwi andu mahotaga kuingira system-ini koguo na ithui ni tukorwo na andu ma expert akuhota kugitira data yitu na Owaro ni aratuteterithirie ati data ni secure of which mundu ena nganja tondu muthi uyu ri muthi ungiana namba yaku ya kibande ri ni tukumenya wi namba cigana cia thimu na ni mundu ikarite na haha ukumenya maundu mau mothe ona ndarabatara guthi gwa Safaricom ni ndie mamenyaga atia koguo in a way or the other kiria turabatara ni assurance from the relevant authorities not the government the relevant authorities ati maundu makwa me safe na secure aria hothe mari bengi yakwa account iria ngoragwo nayo ndiri na ciringi itegetukite kana haria M-Pesa mbeca iria ndirai nacio itinategetuka wa muico ni iranjirie kuruta wira ino ya ekirirwo kirore watho riu TB ni wekirirwo kirore ni ithe tutiakirikio muthi ni uraruta 1.5 umuthi ni umuthi mweri 31 kuonania atiriri ni mekurenga Jehova wa keri hare ha M-Pesa ri kuma 12 kinya 15 yani gicunje gia 15% nikio turitumaga nakio koguo wiharirie tondu riu ndigwikwira wiharirie ni maguta already ni twatirie kuria na nie kindu kiria kingenagia na Kenya ri thutha wa kiumia giki maundu mothe megucoka no hatikoragwo na issue tuwika tena ni thirikari tuwika tena niguo gukiri there is nothing that we can change na riu tugitikire tugithie na mbere na ngatheti ya muthenya wa umuthi gitumi gia kwaga kurega kuhutia maundu megie miario ni tondu ni mo manene thiini wa ngatheti ciothe kabisa tukwambiriria na ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere iguru rigie ndeto eno yothe amare makoretwo magithie na mbere na hatari kuria mare gutu kwambiriria na ici cia miario gatagati ka President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga turero kwina njatukano iguru rigie miario gatagati ka President na Raila Odinga andu aria mamanyitaga baru makioya mirugamo etiganite na tukakirwa ati effort by Nigerian ex-president Obasanjo nironeka ta iratungio uritu ni tondu wa hardliners aria mathite na mbere na gukioya mirugamo etiganite kuria marauga marahena mikana nginya miari etari rabire wa mbere njugi atiriri muthenya wa mandi ndari haha na ngikiaria maundu matiganite na ni ndagiturendire ni undu wa itumi itiganite na ngigikena ni undu wa maundu matiganite na kindu kiria kingenagia muno ni ati ndingigucokerio no nginjira atia ni tondu ni kihoto giaku gukwestioni uria ndauga no kihoto giakwa gukiuga uria njagirirwo ni kuga kana uria ndirona kwagiriire koguo nie gutiri hindi tugacokaniria na mwiroreri kana muthikiriria wa Kameme ni undu wa maundu megie uteti yes nie ndingihota gucokaniria nao tondu yo ti migui already warekereria ri you expect reactions na reaction no ikorwo positive na kindu gitagwo negative gicoka ngibundithio ni mwarimu wakwa witagwo wa public relation akinjira atiriri publicity ndiri negative kana positive koguo ugetekira rui rwitware number 1 kihumo turirikane atiriri mutongoria wa bururi athurirwo na kura 7.1 na tuturumo na hau iguru mutongoria wa mung'ethaniro ari na 6.9 something na kwi ya Kenya angi haha milioni 8 mari eligible guikia kura na matiikirie kura koguo ndui memwe na wa Raila kana memwe na wa Ruto uguo ni gukuonia atiriri wi mutongoria wa bururi kana wi mutongoria wa mung'ethaniro ona ugikaga uri ureka ri nduramenya majority kana memwe na waku kana memwe na wa uri ungi kiugo ni atiriri agikorwo ndagitari William Ruto who is our current president ni aretekirire miario kuhitukira Obasanjo ithui ayangi twi thutha wake ri tutiri na wa gwika o tiga gwitikira uria mutongoria ucio auga no undu uria ukaga ni atiriri ni twambe twitikire hena bata wa kwaria kiu nikio kindu kia mbere niguo tuthie na ihenya rigi story no number 2 twambe twitikire atiriri andu aria determining factor makiria ri it is one ndagitari William Ruto and number 2 mundu witagwo Raila Odinga wa gatatu
uririkane nake ndagĩtarĩ William Ruto he mũndũ wĩtagwo Gachagua, he mũndũ wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa, he mũndũ wĩtagwo Weta na Moses Wetangula, andũ ta acio thĩinĩ wa kambĩ ĩno. Inayo kambĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Raila, he mũndũ wĩtagwo Martha Wangari wa Karũa, Kalonzo, Oparanya, Kioni, mũndũ wĩtagwo Munya nĩ arokire, wa marora rĩ, he andũ me thutha waku. So any decision ĩrĩa ĩramĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, no mũhaka consider implication cia itua rĩrĩa aratua. Same with Raila Amolo Odinga. No rĩu ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twacira twarie kũhĩtũkĩra mũndũ ũyũ ũretwo Obasanjo. Na twacira rĩ, ũmwe agwa mbere, ndondũ Azimio nĩ yatũmire statement on Saturday na ĩgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ twetĩkanĩra kwaranĩria. No Azimio ndĩatwĩrire atĩrĩrĩ tũraiguithania kwaranĩria na kĩhumo nĩ tondũ na andũ metagwo Kenya Kwanza nĩ tondũ wa number 1, 2 and 3. Ũtukũ rĩ ũyũ majority leader na nĩ arekereria na yake ĩna kayero ĩrĩa yuma na kaburu na white yake ĩna kayero aiga no o ũtukũ ũcio rĩ aya andũ a Kenya Kwanza magĩtweet nĩ twamwĩrĩte haha hatiarĩ na cost of living, andũ aya mendaga ũũ ithuĩ twauga tũrarĩrĩria maũndũ maya. No ũngĩrora kuma hĩndĩ ya bipartisan talk twarĩrĩria maũndũ marĩkũ. Ũguo nĩ kuonania atĩ kĩhumo he andũ marathakĩra arĩa angĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũkenya wa kawaida ũrĩa ndĩ ũmwe wao ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ iũndũ irĩkũ icio mwĩnacio. Arenda kuona andũ maikarĩte thĩ maiguithanĩrie strategy neno no ti aya moke na mao. Nĩ twambe tuige maitũ kando na aya maige maitũ kando, twambe tuige bũrũri haha. By the end of the day we will judge this country mĩaka ĩno ĩtano kuma mwaka wa 2022 mweri wa 8 kinya mweri wa 8 2027 tukiugaga nĩ mũtongoria wa bũrũri warĩ kuo wetagwo ndagĩtarĩ William Ruto. Koguo kĩrĩa arabatarania nĩ kuonania leadership even in this matter, kuonania atĩrĩ nĩ tũthiĩ metha igũrũ, nĩ twambe tũmenya nĩkĩ kĩrakũrĩa nawe nĩkĩ kĩrakũrĩa, tondũ ũyũ nĩyo ĩtagwo mĩario kana gĩikaro. Tũcoke twethe atĩrĩrĩ maya nĩmo maũndũ marĩa meho, tũkũmatatua na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu mongĩrĩkia no horo nĩ kuga atĩrĩrĩ, sometimes andũ nĩ monekaga kama swaro kĩwaru kana kama tarenda maũndũ matiganĩte. No nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ ũngĩthiĩ na mbere rĩ, o bũrũri wĩna thayũ rĩ, nĩ mathiĩ marehana igũrũ magacokio nomo. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere bũrũri na economy ya bũrũri ĩgĩthiaga na mbere na gũkũra. No tũtigetĩkĩre gũkorwo na mĩrũgamo whether opposition kana thirikari ũndũ ũratũma atĩrĩrĩ bũrũri wonekane atĩrĩrĩ andũ aya matingĩiguana kaba gũcoka bara. Tũtigetĩkĩre gũcoka bara, na tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ aratwĩrire kĩndũ gĩtekuonekana rĩngĩ nĩ violence bũrũri-inĩ rĩ, reke atĩye ciugo ciake na ũndũ wa kwĩra jesi yake horerai, nake Raila ere jesi yake horerai, nĩ tũrathiĩ gĩikaro, reke tuone matunda marĩa mangiumana na gĩikaro kĩu. Kabisa nĩ karatathi ka namba 4 tũgĩcokereria roho na karatathi ka namba 5 nĩ honde tũciĩkĩrĩirwo makĩria no tũgũcitambambia kidogo na mbere ya tũcokereirie ho nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca thendi ciringi 300 na iria tũkũnengereria mũhotani witũ wa mbere ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Mwarĩ wa Ng'ethe nonsense ya ũkorwo haha na kĩmathika kĩa 300 kũhĩtũkana 570 31 akaunti nĩ mwarige kiugo jaza 99 na nĩgetha wĩhotanĩre 300 pay bill the 570 31 akaunti nĩ mwarige kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa gũkinya thaa 1 ĩragotamerithĩtie ndarĩ atiga kũhanda. Tũngĩgũthuka karatathi ka namba 4 ngathĩti ĩno ya People Day nĩ ũkuona mĩario ĩrĩa nĩ kũratuĩka kana igũrũ rĩngĩ mĩario ĩrĩa kũratuĩka gũkorwo igĩthiĩ na mbere. President nĩakorirwo confirm nĩakorirwo agĩcemania na Raila Odinga, ũguo nĩ ũndũ already confirmed na nĩ tũrerwo atĩ kwĩna kamĩtĩ ya memba 10 ĩrĩa gũkorwo ĩgĩgĩcagũrwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere kana ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgĩtongorio nĩ former Nigerian President Olusegun Obasanjo o toguo twakorwo tũgĩkiuga. Koguo kwĩna timu ya andũ 10 ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mĩario ĩno. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ na nĩkĩo ndanjĩrĩria na kwaria ndeto ĩyo na njĩra ĩyo nĩ atĩ nĩ tũramomorire kamĩtĩ ĩrĩa ya mbere. Nĩ ĩrathirire ĩno ya bipartisan. No kũrĩ amwe ao mangĩũka
no waigua riu icung'wa na mundu ugwitwo Opiyo Wandayi minority leader and majority leader ni mekirwo haha na andu angi eri matari bunge na abunge maigana ona thiini wa miario itu riu bunge ni arutwo bunge ni aikirio riu ni tuike ni ya bururi mugima na uguo noguo kanitha waugite last week tiga ni haria tutaiguaga uria muheria aratwira na ndireiga ngiuga muheria ni uria kanitha urauga ni wega guthikiriria uria kanitha urauga tondu ithuothe tuhanditwo haria turi especially the current government ni undu wa ritwa Ngai ni undu wa ritwa kanitha na tukionania turi etigiri Ngai na undu uria wihokehu mo ni atiriri miari ino ingithie na uguo kuratuika ri no tukorwo tukiona kihonia no ndakwira mirugamo ya aria me thutha wa tongoria ya mari eriri ni irarehe issue iria nene muno tondu mutongoria wa bururi ira ni arambire kuga categorically kindu tutaraririria ni ngarama ya uturo riu tutiraririria ngarama ya uturo na kuringana na statement ya Kimani wa Icung'wa who is the majority leader in the National Assembly onake hatire handu ekirire ngarama ya uturo even the speaker himself ona Moses Wetangula ni arigire uguo no riu kiuria ni atiriri ukira mu Kenya ndekwaririria ngarama ya uturo niki na gitumi kiria kiratumaga amwe ao makorwo magisupport Raila ni kumenya atiriri he kaundu aratetera kangindeithia ndita mu Kenya tondu uhinguri wa sava no woneke atiriri it is so political maundu ma IEBC a Kenya maririkanaga uhoro wa githurano riria kwina githurano kana riria giakuhiriria koguo no mone maundu macio matitwigie muno kindu kiria kirahutia mu Kenya muno ni ngarama ya uturo koguo Raila angithie haria maranirie na ndagitari William Ruto who is the president na hatiri handu ngarama ya uturo ya gwetwo mu Kenya uri urari thutha wake ni ekuigua a short change nake batoni ya Kenya kwanza ni kuga atiriri no twamwirite kiria fataraga ri ni handu ha ni gaturwa hari kiria fataraga ri ni kugeithio kiria fataraga ri ni nuthu mugeka no haha Raila angihota kweherera nuthu mugate ri angihota kweherera ngeithi na mariririe maundu maria marahutia mu Kenya ri mu Kenya no akorwo akiona ni Raila aratetagira kindu giakwa no tungithie the Kenya kwanza wi Raila akorwo ni aingira thiini wa box iyo mu Kenya ni ekuona ni Raila ndukoragwo na ngoro yaku ndikoragwo itu we uthiaga kwiyethera we ni we wigunaga tukuona kana niwe so Raila e box kari muno tondu no entizo kana aguciririo na kanyamu kega kangituma akire na hindi wengi ni akiririo na kwirwo he handu twagwethera na hari ha African Union na we Kalonzo we kuria kwa IGAD agaga ni maundu megie gitaru kia Africa ngwataniro itagwo no koguo makiigwo handu muhohio na njugaga siasa ni muthako koguo no wone thirikari igithaka muthako ugutuma Raila iganire no Raila akiiganagira ri nake mu Kenya ri atigwo ha kabisa na turiro hau nake deputy president kana tuthikana bainya hari akianda arakorirwo akiuga security ni guka no tha ici kwamba guikara muhohio mieri ni 3 niguo nginya tumenye kana ni mukururungana ri he miario twaragia niguo karigwo no wagirirwo ni kugo at the level of a deputy president he maundu ta onoko ni muramekari for the sake of the sanity of the government tiga kwaria maundu macio ni makidiki kuga ni turarora uria muri behave tondu Kidiki niwe wina ndoketio no riu at the level of the deputy president na president maundu mangi utigagira andu aria the relevant authority tondu ina implication yani rigathi ni uri heaga security aiga ndigukorwo na security ri ndigukorwo na security you see riu politician ni marikoragwo makirora thirikari na njirengi no wega wiyuria atiriri gigatiba kiwatho njagirwo ni ku enjoy security na njira iriku ni mutongoria wa bururi wagirwo ni kuhe security kana ndi entitled gigatiba kuheo security ena hinya iguru ria gatiba tondu angiko gatiba ni hete mubunge security ri wa muma witau tuthikara tathikana bainyanya na kana tathikana bemu haria rugongo
nĩ tũrona kũrerwo Kuria's big delegation sparks new travel rules. Yes. Na tũgakĩrwo rĩu kwĩna watho ũrakiumire kĩrathi ka namba 8 directive kuma kũrĩa State House. Koskei kwaria. Kuma gwĩ Koskei. Frank Koskei na ũrĩa nĩ head of public service. Nĩarakorirwo akiuga rĩu nĩ tũkũmunya baro na inyuĩ. Mĩthiĩre ĩno mũrathiĩ kwĩna mĩthiĩre unnecessary. Na mwatua gũkua mũrathiĩ na kĩrĩa na bũrũri mũgima. Na tũgakĩrwo ngerekano tũraheo mũndũ gwĩtwo Trade Investment and Industry Cabinet Secretary Moses Kuria. Hĩndĩ yerega gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Qatar. Tũrerwo atĩrĩrĩ arĩ na delegation ya andũ 30. Atĩrĩrĩ tũrerwo atĩ ona angĩ mathiĩte kũu rĩ nĩ andũ mararuta wĩra ũmwe marĩ othe. Koguo kwĩna duplication ya mawĩra marĩa mangĩrutwo nĩ officers acio. Rĩu kwĩna advisory yumĩte ya kuga atĩ rĩu mũtirĩthiana gĩcagi kĩgima hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ nja wa bũrũri. Gwenda harĩa kĩanda rĩ he handũ haraiga atĩrĩrĩ trip ĩno Kuria was accompanied by 2 protocol officers. Andũ a kũmũbanga marĩ erĩ. Acio nĩ a protocol mĩtaratara, advisors, several personal assistants for his juniors and directors of various department. Ndikana statement iyo nĩ ya gũkua wega. Ndĩnateithĩrĩria mwena ũyũ, ndĩna advisors mwena ũyũ. No ũndũ ũyũ ndũnaima na Felix. Mũtongoria wa bũrũri akĩanjĩrĩria icera rĩake Thursday kũrĩa Mombatha rĩ nĩ augire atĩrĩrĩ from now matirĩkĩraga 7. Andũ 7? Kana 6 arĩa maraumagara. 30? Kuma rĩu nĩ ũguo. Wĩra ndatĩra ũrutwo nĩ andũ 7? Ni angĩkorwo wathiĩ then you see he mũndũ ndiaririkana rĩtwa rĩake no ararĩ CAS wa thirikari ĩyo ĩrathirire. Tiga nĩ harĩa igoti rĩraigire CS mambe marũgamĩre rĩ ararĩ na 7 maroka kuoya wĩra wake ũrĩa ararutaga ika. No anyita ararĩ kĩmwana kĩho nĩ no aririkana 7 maroka kuoya. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ aya me 37 rĩ you just divide by 7. No anyita koguo ũrabatara andũ aigana 5 na mwathiĩ rĩ mũtigakĩrie thikũ icigana 6. Nawe wĩ kĩhumo kana cabinet secretary ũgwĩtwo Kuria rĩ mwaka rĩ thikũ 45 rĩ nĩcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Maũndũ macio nĩ megũteithia harĩ gũthaitĩra kĩgĩna kĩa andũ gũthiĩ nja ya bũrũri. Number 2 nĩ wega twĩyũrie atĩ nĩkĩ kĩratũrĩa na maita maingĩ kĩrĩa kĩrarĩa gĩcigo gitũ atongoria aitũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Niĩ rĩmwe nĩ nyonaga atĩrĩrĩ katũrenda gũ proof point nĩ tuoire thirikari nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ thirikari ona twĩ kũu rĩ ti itũ nĩ ĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩu wĩ mũtongoria ta rĩu gĩkĩro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Minister Kuria. Rĩrĩa wathiĩ nja ya bũrũri rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ũrarehe. Ningĩ wabici yaku rĩ ũramĩkua na decorum ĩhana atĩa. Tondũ rĩu twarora maũndũ maya nĩ ũraririkana he mũndũ ũracerete gũkũ bũrũri-inĩ arauga ndangĩaria nake nĩ tondũ wa gũkorwo extremist. Na mũtongoria wa bũrũri araiga mũndũ wĩtagwo Aden Mohamed nĩwe ũrĩndira na maũndũ ma Amerika. Nĩ wega mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ wa mbere Amerika nĩ auga ndĩnaga problem. Wa kerĩ president we mwenyewe rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa athiĩte nja na njaguti nyingĩ na andũ aingĩ rĩ ningĩ nĩ arehe watho wa ũrĩa andũ marĩthiaga nja ya bũrũri. Niĩ ndĩta Kuria nĩ niĩ ndatũma mũtongoria wa bũrũri arehe watho ũcio. Niĩ ndĩta Kuria rĩ no niĩ ndatũma mũtongoria wa bũrũri auge atĩrĩrĩ rĩu ti niĩ ndĩndiraga na Amerika he mũndũ ũngĩ advisor wa maũndũ megiĩ trade wĩtagwo Aden Mohamed. Nĩ wega wĩyũria atĩrĩrĩ ĩka kũrathiĩ atĩa ndĩta Kuria. Number 2 rora mũgĩkũyũ ũngĩ ũgwĩtwo majority leader. Nĩ waririe mũno na mũtongoria waku nĩ etĩkĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũraria na andũ aya. Na mũtongoria waku ndanakwĩra atĩrĩrĩ tũraria maya na maya na maya. Ĩtĩkĩrai mũtongoria wa bũrũri no ũcio ya mũtongoria rĩ amũhe direction ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ wathiĩ na mbere na kũrutwo mahĩtia maingĩ rĩ ona andũ nĩ mekuona anga nĩ ũratũconorithia. But I support whatever it is a good decision yanjĩrĩirio mũtongoria wa bũrũri. Mũndũ arĩkũraga ũguo agathiĩ na ndege ng'imari. Ngwĩciria nĩ wona nĩ andũ aigana. Andũ 30 karĩa atĩa marathiĩ wĩka Qatar.
Yes, na mwathi gucemania na aria na ni kwao ri. Ni kurikana gikama ukiongerera point iyo. Ni twirega guthianga he handu hangi twirega guthie. Ni twathiete Egypt kwari na conference. Yes. Ni twabunjire record. Ni ithuĩ twabunjire record andu aria matwarite maabitha ingi muno. Ngaiga atiriri kuu wathie ri etagwo boardroom meeting. Na maita maingi boardroom meeting ri thirikari iria wakora ri ndikiragia andu 10 na inyuĩ mwĩthate ta njĩra atĩrĩ inyuĩ mũgũikara ha koguo nĩ andũ mumagarĩtie na tondũ nĩ ũrakĩenda gũkenia andũ a ministry rĩ rĩu he kanyamũ karĩa gũgetagwo PADM na ũrĩa ũrathiĩ nja ya bũrũri kana ũrathiĩ haraihu rĩ noguo kakoragwo na percentage nene. Koguo ikinya rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza especially mũtongoria wa bũrũri nĩ arekire ũndũ wa bata mũno gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa bũrũri gĩtirahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Oya rĩu nĩ ikinyũkia rĩega mũno makĩria tũcokie karatathi ka namba ĩmwe ciũria rĩu nĩ iroranio nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Martha Koome akirĩte ũguo andũ no kũnyitwo maranyitwo magĩikagio kũrĩa thĩinĩ magacerithĩrio gũtwarwo magoti-inĩ na tũngĩthikĩria karatathi ka namba ithathatũ ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria na kuratuika ni gukoretwo kwina ungumania munene muno makĩria ukoretwo githie na mbere thĩinĩ wa honge-inĩ cia watho na tukerwo na tũkwambĩrĩria na ceceni-inĩ cia bũrũri ũrũ nakuo nĩkuo gĩitĩire na ndumo nĩ tondũ okorwo nĩ ũkwenda ũrekererio na mbũri ndũgakĩrare cero no nginya ũkorwo ũgĩcoka mũhuko na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ wamba wathiĩ thĩinĩ wa ceceni cia bũrũri no nginya ũkorwo na gatagati ka 5,000 nginya 20,000 kuringana na cira waku ũrĩa ũtariĩ ũngĩkiuga ndũrĩ kĩndũ hatirĩ ndũtanganja ũkũrara kũu nginya rĩrĩa ũgakorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ tũgakĩrwo naguo kũrĩa thĩinĩ wa magoti-inĩ nĩ kũratuĩka nĩ kwagĩte mĩtaratara na nĩ kũratuĩka watho nĩ to ũrathiĩ ũkĩogomagio na nĩkĩo nginya mũndũ ũgwĩtwo Theuri kuma kũrĩa kwa Law Society of Kenya rĩu aroiga ndeto ĩno nĩ tũkũmĩthũrima na tũkorwo tũkĩoya ũthuthuria nigetha tumenye nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ nake Koome kayakiririe atĩa. Nĩ tuge atĩrĩrĩ he maũndũ metagwo matukũ ma kũigi ũterwo na nĩmo twakoretwo na maũndũ marĩa tũronire maũndũ maya mothe maraumanire na maũndũ maya ma andũ kũnyitwo hĩndĩ ĩrĩa mareka demonstration na nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe kũringana na ihĩtia rĩrĩa wanyitwo narĩo kũheo bail nĩ mũndũ wĩ kũu wĩtagwo officer wa session ĩyo nĩwe OCS no wanyita no ũkũheaga bail kĩhumo na gũkũringana na rĩrĩ tondũ andũ aingĩ Kenya nĩ gwĩtigĩra metigĩra gũkoma cera nĩ ũndũ ũrĩa wanerwo atĩ cero ĩkoragwo ĩhana ũũ no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo wanyitwo ũgeka atĩa nĩguo heo cash bail ũthiĩ igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gũkũringana wa mbere gũkũringana na kĩrĩa gĩatũma ũnyitwo wa kerĩ gũkũringana na rĩrĩ wanyitwo thaa cigana kana mũnene akĩrĩ kuo kana ndarĩ kuo kwĩ mathaa ũngĩnyitwo wĩrwo eterera kĩroko OCS nĩ agoka no kwĩ mathaa mangĩ ũngĩkĩnyitwo OCS arora akĩone no ũrekererio kana ndũngĩrekererio no rĩu rĩ nĩguo mũborithi ũyũ attract attention ya OCS rĩ kana nĩguo mũborithi agwĩte anjĩrĩrie kwaria na OCS rĩ aha nĩho 5,000 kinya 20,000 irokĩra icio ti cia gũkũrekereria nĩ cia kwanjĩrĩria conversation atĩ no ũrekererio rĩu andũ ciake cia mondo ũrakĩona no mũhaka nĩguo bail ĩno yanjĩrĩrie rĩ process ya bail yanjĩrĩrie kũringana na ngathĩti ti kũringana na gĩkama kũringana na ngathĩti rĩ no mũhaka ũigĩrĩre kanyamũ nĩguo ũyũ ũrakwandĩkĩra OB rĩ ere bwana OCS kwĩ mũndũ woka haha na nĩ arenda ũũ no ũũ namba 2 rĩu wagĩkoma kũu rĩ wagĩrĩire nĩ kũrokio igoti-inĩ no rĩu hĩndĩ ĩno ya maandamano rĩ andũ nĩ mathiũrũrũkio mũno ũgakoraga nĩ ũkomire thikũ 3 ũtarĩ ũratwarwo igoti-inĩ rĩu maũndũ maya mothe nĩmo maratũma Law Society of Kenya kĩama kĩa mawakiri kĩone atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩra ihoto cia andũ rĩ he kĩhoto kĩa andũ thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti kĩrabayoretwo na nĩkĩo maroria atĩrĩrĩ Martha Koome tondũ nĩwe mũnene wa rũhonge rũrũ rwa judiciary rĩ ndwarie ũhe command borithi atĩ akorwo nĩ ũrĩkĩragia mũndũ akĩra kũrĩa rĩ ũkĩmũrehe igoti-inĩ kwĩna consequences tondũ ithuĩ no tũmũrekererie angĩkorwo nĩ unĩte kĩhoto gĩake tondũ angĩkorwo ainĩte kĩhoto kĩa mũndũ nawe une gĩake rĩ there must be justice for both tondũ you are not guilty until
yani nduri uratuika ati ni wagia na mahitia kinya igoti riuge wina mahitia koguo we ne wo mutuirire no igoti ritirira mutuira agiko ningi ni wagi violate kihoto giake ri ni wagirirwo nae kuhurwo kiboko ni mathakome na nikio mathakome arori atiriri we ndurona uria ndurona kiria kirathie na mbere ndurona he kihoto kia mundu kirahotomio nikio arorio uthiete ku tondu rimwe no wagaga kinya irio ki ona borithi makwira wina kanyamu tukugirire gia kuria wina kindu riu hau tu maundu tu tuothe warora ri niho kanyama niho thina ukiri yes aya tugithina mbere kurora ngatheti ingi twambe turuga thini wa ngatheti na Daily Nation tubirikane maundu mariko ikiririo ori tuthina ndagika icio ithatu ndina cio no nyambe nguririkania horo gitu pika mail ni tondu wa mirugire ni tondu wa kurubuya wa gatagati aleu detonation jet ya kuri aliko na njira nene kumana na mutu uraruga ngima wa tupike ngima njega muno makiria ikahia wega mutu kahia na turi wa ndirabatara nginya kuri na gitoero ni tondu ni mutu werekana ni ngima ina mucamo mwega muno makiria tupike grade 1 sifted maize meal ne hotho muno kuruga ngima na wina kiria giothe miri itu irabatara kana vataraga nigethe korwe kigia na hinya ngima ni ya mutu wa tupike mutu wa ngima wa tupike wonekanaga dukaine na supermarket ni ro yothe hakuhe nawe weciria cia ngima weciria cia kamutu ka ngima weciria ciige mutu wa ngima wa tupike maize meal na yode tori ethie na mbere na gugicenjia kuriwe na nyumba yaku tuthi thini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere turerwo horo wigie Dear Sugar niki kirathie na mbere tugakirwo ati buying sugar leu ri ni undu mwe wa maundu maria magukorwo mena goro muno makiria na maria matumite a Kenya matigwo mathamitie tunua thutha wa sukari gukorwo kiongerereka thogora na njira nene muno makiria na tukirwo igutha inene ni ati thengia ya mathogora gukorwo magithie na mbere na gukiambatira no mekwambatira makiria thutha wa thirikari gukorwo kiretwo excise duty kama gutona kikiu thini wa on imported sugar na temporarily gukorwo magisuspend kana makirugamia uthondeki kana uthei wa sukari guku bururi-ini he ruhonge rwitagwo rwa AFA ni ruhonge rwa kurora wagiriru wa irio kana indo iria irakonie maundu ma irio na niruo ruraigirie atiriri igwa ici murathondeka nacio sukari ri no mwaka iheo ihinda ikura kure koguo turahinga session cigana ithano factory ithano koguo turarira ina nini muno no na icio ciho ri tutikoragwo na sukari wa kuigana tugacoka tugakorwo atiriri ni tura import sukari muingi muno tuki import sukari ri turahuthira dora itu riu tutikuga dora itu kokuga ciringi itu riu ni ikarirwo muno ni dora to an extent like on Friday twari 142 na 142 ni iria turadire nayo haha ate niguo Central Bank irauga no uthi ukore ni ya 145 na kuu iguru koguo gacukari agiko ni ku import gagakorwo kena mbeca riu haria harakirehe juice muno thini wa sukari uyu ri igathogora gaka ni ati nayo kilo ya sukari iri urarehe ri kuma mweri uyu ri riu o kilo ni ciringi cigana iria turine ya KRA sukari uria turaruta nja ya bururi wa muico na niguo mukari muno ri ona kuria nja ya bururi ri thogora wa sukari naguo uri iguru koguo dora igakorwo ni ya kuringa sukari ugakorwo iguru muno ugakorwo naguo warehwo guku bururi-ini KRA haria hari kilo ri iria kwa ihinda riri it is between 220 kinya 220 na 50 koguo no ukore gicagi sukari ni wendio kinya 260 kilo imwe koguo hau hena ciringi ithano o hari kilo mu Kenya arari hata igoti ucoke uririkane atiriri to cai sukari uthondekaga indo nyingi muno he keki he mandathi he juice maundu maya mothe wahota gukora kaundu gaka ni gatiriga thogora wa kindu kingi tondu gacukari ni karekirwo haria na kena goro wa ketone agugithie hatiri undu no riu anga ukiuma mere no riu kindu kiria kiritu ni atiriri mundu wa riu no uko kwi mundu rai na mubango wa kurehe sukari nie ngwiraga ni wega tukarora maundu maya mothe na njira ciothe no na riu ti uri ungirarehire
ati urehe riu cukari wina raithi riu kinya na kuria njore ciragia ni ugutengera na noguo maundu ma mbembe marehire thirikari yeciragia tukirehe kuma nja ya bururi ri ni ikugia raithi no undu uria wariho tugithie na kuona kuria nja ni undu uria economy ya thi ng'ime hana ri ugakora to guku turetha mbembe irethwo ni mabururi maingi koguo tondu cina demand ri ugakora thogora wacio ni wambatira uguo noguo cukari uhana uri ureciritie kurehe okegune naguo ri agakora ndora ni yathie iguru na number 2 agacoka agakora nakuo kuria njari aria maretha cukari ni aingi to Kenya. Yes. Riu ithuĩ nĩ tũrĩ haitũ na Ngai riu nĩ tũinĩkĩrĩrie na ngathĩti ya The Star ngwĩcia na ũhoro ũcio twarĩrĩria maroiga hustler Jeda takes back seat stocks begins nĩ ũndũ twambie gũkorwo tũkĩtĩtĩrithia na Poli aranjĩra rĩu monane witũ na Ngai. Ũhoro ũcio nĩ wama ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũtũragio nĩ kwĩyũmia na nĩ tũkwĩyũmia no wega njuge atĩrĩrĩ the rate mundu wetagwo Saitoti atwirire he hindi kinyaga bururi ugakorwo wi munene gukira mundu kiumbe mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto niwe mutongoria wa bururi kwa ihinda riri niwe baba wa bururi na riria kwagia na issues thiini wa family baba ni atikaga center stage gutekumakania ni kihikiri kwendete kana kairitu kariendete na rimwe ni igaga mathi onawe riu abokire mutumia abokire ni nie ndauga tutikorwa na brother yakwa ringi na ndikwenda ithe tutiekirire muhaka riu ni ngwenda itoka icio ci heo gitio koguo ni undu ringienda kuga ni atiriri mutongoria wa bururi atake center stage thiini wa miarie no tondu o uria turatinda tukiaria muno noguo turateanga mahinda ma thirikari gwika maundu maria ingihota gwika kwa ihinda riri koguo na haha ni especially from our leaders aria mekuria gwathurirwo muno thirikari ya Kenya Kwanza reke matige miario mingi reke matongorio ni mutongoria wao ona ithui aria angi turona kai turia mung'ethaniro kana aria marona ta aria mung'ethaniro muno ri reke metikire atiriri ni kuri na giikaro na ni gia kibururi ti giikaro kia Azimio kana gia Kenya Kwanza. Thank you. No muno makiri. Yes. Nandata na mugambo cio hau ni hoto gukorwo tugitirihira ciĩgie njuke mugairwo nigetha tuikirie tucokererie na kayo na ndeto ino makiria na tuoka no ni ambia kunengereria 300 kuhitukira 570 3131 tugathie kuraihu ni turacoka na ndereti. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool